Mucemanio wa oro mwaka wa thathaitĩ ya New Muraradio tabanĩirio gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatuya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Arĩmi makĩgathĩrĩria thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũrehe mogarũrũku marĩa mamwe mamo makoretwo na umithio mũnene. Thĩna wa mbere nĩ bei ya kahũa. Ũndũ ũcio nĩguo twagĩrĩire kũrorerwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ bei ya input kana indo iria tũhũthagĩra tũkĩrĩma kahũa. Macio nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩire gũtũrorera. Na kuona kwĩna thathaitĩ ikoretwo ikĩrĩha arĩmi wega, mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno Julius Irũngũ augĩte ũndũ ũyũ umanaga na arĩmi kũrĩma kahũa kega karĩa kahotaga kũingĩra thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Andũ arĩa waigua mararĩhwo mbeca nyingĩ na nĩtũranagia gũkũ ta rĩrĩa tũrarĩhire ciringi 100 rĩa kĩndũ gũkũ cia kahũa arĩmi nĩmanjũragia tũraga gũkinyia 140 kana 50 nĩkĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩmaiguithanĩirie ũrĩa marĩrĩmaga nĩ kũrorana maroranaga. Koguo ingwera tũrorane ũguo tweherie indo icio itagĩrĩire. Kahũa nĩ mũcamo, tũthondeke quantity na quality ya kahũa tũrĩho wega tũkinyire andũ arĩkũ. Murang'a thĩinĩ wa production cia kahũa mĩaka ya tene nĩ yacindaga Kĩrĩnyaga. Ũici wa kahũa ithĩi-inĩ o hamwe na kũgũra kahũa ka mũkohoro nĩ itarĩirio ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire thathaitĩ nyingĩ gũkũ. Nĩ tũkoretwo na issues ithĩi cigana na andũ individuals na tũkaria nao twĩ kĩama twĩna thĩna ũmwe wa hooking ya kahũa. Hĩndĩ ya mũcemanio arĩmi no marĩrĩirie maũndũ matiganĩte, mamwe mamo arĩ kũregana na rĩandĩkithia rĩa thirikari kũmarĩhaga na thimũ kahũa kao kendio. Roni rwaku ũkarĩha na kĩ? Ithuĩ ta members a Gatuya twenda kuga atĩrĩ mũndũ wa Inooro nĩ twarega kũrĩhwo mbeca na kĩ? Na M-Pesa nĩ mwarega. Ĩkai mwaka ũyũ wothe. Ithuĩ nĩ twarega kũrĩhwo mbeca na M-Pesa. Ndoega mbeca citũ tũkarehwo na bengi iria itũrĩhaga hĩndĩ ciothe. Mbeca icio tũrerwo tũheo oro rĩu rĩ na hera rĩ tũikagĩrio mondo rĩ tũikĩrio M-Pesa rĩ icio itingĩtũguna. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatuya Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.